Hana wangari gacuki. Wangari wagacuki ri. Kwanyu niku? Munyuini. Munyuini roi. Munyuini? Roi. Roi iyo iku? Roi e gatundu. Na kuria gatundu. Rugongo. Oh. Munyuini. Oh, munyuini. Roi. Iyo gwistia ni gatundu ire ya Moses Kuria. Letiguo, iyo ni Saudi. Ni Saudi. Ni ugukinya na kuria macani ini kana? Twi macani ini. Kuria hakuhi na kirangi na kumiena iyo. Rĩu niĩ ndĩ mũrĩmo gwitho nĩ kĩrangi rĩu kũrĩa nyumĩte na rĩu gũkũ hikĩte nĩ munyũ-inĩ na magĩthomaga nake warĩ wa kĩrangi wetagwo kagoni kagoni na nĩ athiaga mũtu kagoni nĩ wana kũu gwitũ kĩrangi kagoni rĩu mũĩ warĩ mwerũ kagoni twathomaga nake sawa sawa rĩu rĩ na nĩ ndĩrona wĩna mũirĩtu haha mũirĩtu wĩ mwega Mwega. Ũhoro waku. Ti mũru. Rĩu rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ gũkũ gũtuĩka gwa icera. Gũkũ gũtuĩka gwa icera. Nĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa mwanake wakwa wetagwo Joseph Kĩnũthia. Joseph Kĩnũthia. No mũno eyũĩ Kĩnũthia gacukĩ. Kĩnũthia gacukĩ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa eyũĩ. Gacukĩ nĩ baba wao. Gacukĩ nĩ baba wao. Kĩnũthia egũthiĩ rĩ. Kĩnũthia orire mwaka wa 2000. 2000. Kĩnũthia aiganaga atĩa? Arĩ na mĩaka 14. 14 years. Koguo ona ndarĩkĩtie thukuru. Ona ndaingĩrĩte cukuru tondũ ahanaga ta mwana wa space na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ space ndaingĩrĩte cukuru. Na rĩu rĩ, orĩire kũ? Kĩnũthia reke njuge aikara mũciĩ rĩ, nĩ arutaga mawĩra ũguo. Agacoka agathiĩ kwa neighbor mũtumia hau wetagwo wa Kagunya kana gwa Gatithi. Rĩu tondũ nĩ endete ũhoro wa kũrĩithia mũno rĩ. Rĩu athiaga rĩngĩ akorwo nĩ mbũri ciku akahingũrĩra rĩngĩ akarĩithangia ũguo. Rĩu athiĩ kũrĩithia ũguo rĩu ithuĩ twakĩmenyaga kũrĩa rĩ, nĩ wona rĩu ndũngĩtinda ũgĩka atĩ. Rĩu mathaa ma thaa inya ũguo ithano rĩ, nĩguo ahaicire gĩtĩgĩ, itĩgĩ ici cia macani. Rĩu ahaica itĩgĩ ici cia macani rĩ, aigirwo kĩganjo, aigirwo kĩrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Karinga. Rĩu aigwo Karinga rĩ, he mũthuri wetagwo Kanyagia wathire oimaga kũgũra ng'ombe ici cia gũthĩnja. Ũcio nĩwe nĩ amũtigire hau Karinga mathaa ma mĩaraho ũguo kĩndũ tha inyanya ũguo. Rĩu amũtiga ho rĩ na akĩmũria we wĩtagwo atĩa? Akĩmwĩra njĩtagwo Kĩnũthia wa gacukĩ. Akĩmũria nĩ kĩ gũkũ? Akĩmwĩra nĩ gĩtĩgĩ. Akĩmwĩra akorwo nĩ gĩtĩgĩ wetereire rĩ, gĩetereire gĩtĩgĩ nĩ gĩgũka? Nĩ gĩgũka. Rĩu rĩ, ithuĩ no tũtirakĩmenya kana nĩ athire kana ndathiĩte tondũ tũragĩciria arĩ o kũrĩa. Rĩu Kĩnũthia rĩ, hwainĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩ, andũ magĩũka gũthima macani nĩguo gĩtĩgĩ gĩokire rĩ, nĩ mamuonire hau thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Na makĩmũtiga o hau. Rĩu ũrĩa rĩu athiĩ gwethwo, rũcinĩ rĩu kwaroka gũkĩa tondũ nĩguo akĩrokire gwethwo tondũ ũtukũ twamwetha twa mwaga rĩ. Nĩ wona rĩu twa mwaga rĩu tũgĩkĩoneka ũtukũ tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ. Rĩu rũcinĩ agĩkĩroka gwethwo. Rĩu athiĩ gwethwo rĩ, rĩu matũra kũu kuma gwitũ rĩu tũrorete rĩu gĩtwe. Karinga, rĩu Karinga nĩkuo eranĩirwo atĩ ararĩ haha hwaĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩu macani magĩthimwo. No rĩu macani mathimwo rĩ, ndamenyekaga atĩrĩrĩ akuirwo nũ. Nginyanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnũthia wa gacukĩ na nĩ kuma mwaka wa 2000. Nĩ mĩaka mĩingĩ, mwana ũyũ arĩ na kĩndũ 14 years na arĩ ciana iria ciĩtagwo special. Na nĩwe tũraria ũhoro wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nyina akĩrĩ gũkũ, ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina? Nĩ mwarĩ wa nyina, Njahĩra. Njahĩra nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Aca ũrĩa mũkũrũ haha nja. Ndoiga ũyũ nĩwe mũkũrũ gũkĩra Kĩnũthia kana? Kĩnũthia nĩwe mũkũrũ. Kĩnũthia nĩwe warĩ mũkũrũ. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Tano. Ĩno nĩ ndeto ya kĩeha na mũciari wake gũkũ. Mbica nĩ muma nayo? Negereria mbica ĩyo hanini mũthoni njoke nĩguo kũnegereria. Mbica ĩno ĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ ũcio kĩrĩa. Ũyũ wĩ haha. Rĩu ndiũĩ mũthoni ũrĩa ũgwĩka. Mũthoni ũkuona atĩa? Anyway, nĩ mwana mahũrĩtwo mbica marĩa andũ aingĩ na hĩndĩ ĩyo mbica itiakoragwo cikĩhũrwo mũno ti ta hĩndĩ ĩno mũthoni mwenda mbica ona tondũ nĩwe ahũraga ng'imoro rĩu mũthoni na thimũ. Hĩndĩ ĩyo mbica ciahũragwo na mũbango na kwĩna kĩũndũ
tunari uhoro wa mũndũ gwĩtwo kinuthia gacuke na njugaga hindirira mwana ekura muciari atigagwo na githagathago na ithenya rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũihũria ithenya rĩu tiga mwana ũcio agĩgacoka na kĩtũkĩrĩ gũkũ tibarĩra ya njanjo timjanjo we harĩa ũratũthikĩrĩria ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ nini njũkĩte na kĩndũ kĩng'otore kĩna ing'otore na ting'otore cia wana nĩ kuma ciringi 300,000 ũcio nĩ andũ 7 mũndũ ũmwe wa mũico nĩ ũrĩthiĩ na jackpot ya 500,000 Kenya shillings one Saturday etagwo mũndũ ũgwĩtwo Daniel rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩga ciringi 10,000 ũgũkorwo ũgĩkĩrwo thimũ-inĩ yaku nĩyo ĩtagwo o bonus paybi namba nĩyo 84-8353 yagĩkorwo nĩ hĩndĩ wokĩra nĩ 84-8353 atĩrĩkũ 84-8353 account name andĩka ndemwakei harĩa ha maũndũ ĩkĩra 100 maũndũ maku megũikara me chonjo ũguo wona tv nĩ handĩkĩtwo ĩkaguo maũndũ maku makorwo me sawa ũguo nĩguo gũgũthiĩ kũguo wendende wee wĩharakicange na ihenya maũndũ maku maikare me sawa haya 84-8353 maũndũ maku maikare me chonjo gwĩciria mũndũ gwĩtwo mũthoni nĩ wageria gũceza na mbica ĩyo tũmenye nĩ atĩa na angĩkorwo wĩ thĩiniĩ wa Facebook na nĩ ũrona mbica ĩyo no nyende mwana ũcio agĩkorwo we wanacemania na mwana ta ũcio mũrũgĩ ũreĩta kĩnũthia gacũkĩ please aciari ake me gũkũ mũrũgĩtwo Pastor Mũrĩithi bakũrĩa the act church kũrĩa 1-3 na mũzizi wa waru marauga me chonjo all right mũrũgĩtwo kagotho wa gĩkambura asanti sana na mũgo wa gĩkambura pole nyingĩ kũrĩ bamĩrĩ yanyu nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu na nĩ ũgũtũtarĩria nĩ ũkũnyandĩkĩra message ũnjĩre mũkũrũ agathikwo rĩ nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩbanga ta tabarĩra ya njanjo tondũ wana tũnyitĩrĩra ona ithuĩ mũgo wa gĩkambura pole nyingĩ ithiĩ ikinye bamĩrĩ-inĩ ikinyĩre bamĩrĩ yanyu tondũ wa gũtigwo nĩ mamu wanyu all right rĩu rĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngũririkanie atĩ rĩu harĩa nja twĩna kibikibi mũthemba wa TVS na ĩno nĩ ya ciringi 130 TVS yũngĩnengerwo uge we ndũkwenda ũhoro wayo we no kũmĩendia ũkũmĩendia 130 no ũmĩneane handũ ĩgũkuagĩre tũmĩrigo ha no ũmĩneane handũ ĩkũrehagĩre mbeca ũkwenda atĩa oya gĩbaũ gĩaku ĩkĩra thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number nĩyo 777-892 account name andĩka rĩtwa bike coke wĩkĩre bidi yaku harĩa ha maũndũ wĩkĩre ciringi 20 how low can you go mũndũ ũgwĩtwo ka jim wanjĩra nĩ kase harũrũkia kĩndũ gĩgwĩtwo mbica ĩyo narua andũ arĩa me mũciĩ nĩwe metereire haya ndĩa tũcoke mwena ũrĩa nĩguo tũnengere nyina wa kĩnũthia mweke ũcio nĩguo atuĩke wa kwanĩria haya mũndũ gwĩtwo chano ithuĩ tũthiĩ mwena ũrĩa wa kĩnũthia rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie kĩnũthia na nĩ wakaigana kĩnũthia kĩnũthia nĩ wakana nĩwe wakana no rĩrĩ mwana ũngĩ special aca hatirĩ haya kĩnũthia ũngĩ amwĩterera rĩ rũu wa mũico wa 12 nĩ amwĩtire kĩnũthia o kĩnũthia rĩu kwĩna kĩnũthia ũngĩ rĩu rĩu kĩnũthia ũkarĩ igakorwo ci kĩnũthia haya nyina kĩnũthia ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo kĩnũthia na mũndũ ũngĩkorwo ũĩ kũrĩa kĩnũthia rĩ ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo rĩu njĩte kĩnũthia mwarĩrie rĩu wĩ hau kĩnũthia nĩ ndĩragwĩta ndĩ ta mamu wanyu hana wa ngarĩ niĩ nĩ ndĩrakwĩra ũcoke mũciĩ tondũ tũtiahĩtanĩtie na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena kĩnũthia amũigĩte gwake eta mũruti wa wĩra nĩ ndĩrakũhoya ũmũrehe gũkũ kwa njanjo na hĩndĩ ya kũhoya ndĩna tha nyingĩ njũĩ ndĩmwetereire mĩaka 22 na hĩndĩ ya kũhoya na tha mũno ũnjokerie kĩnũthia na ũmũrehe gũkũ kwa njanjo kĩnũthia ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu ũcoka mũciĩ nĩ tondũ tũtiahĩtanĩtie na gũtirĩ mũndũ warĩ na ũru nawe all right kĩnũthia ũmenye kwanyu nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo roi kũrĩa Gatundu South kũguo agĩkorwo he mũndũ wathire agĩcemanie na mwana ta ũcio na rĩngĩ akĩmũhe wũikaro kĩnũthia
gacoke ne ari kwao na asiari ao twi na guku niturega guko twi na mona tocho wori te special na ngithia kenyitu ni family njega muno kuria mwena wa Muranga na riria twethaga mwana ucio ndicokire tukimuona na andu acio ni very supportive na nijui kinuthia gacoke onawe wi handu hega na no nyenda ikorwo hena mundu wi na mwana ucio please ne na mwana ni tondu mwana ari ruo. All right. But we told you now, Wanke Novia. Dead that was shock and when all ya. Nimokan Lina was no Ganya Korea dead at Twiki. Naki Dokido Waker, nay, or to Viona Naber Nakohoya, you do win and want to take it. You do win away more coin the mites on a Twitter Yamudo on Adru. Can you like what Jajo had better seated at you? All right. Rumoko Shokogu, Nagai Yamuradime, Muke Vega, Nagai Akoheza. It only during when we can go away. Why did you can amona Kuri? Ah, on a current near dear Donny Ukuwaki. All right. Thank you so much. Mrugu itwa gitowero nake maitwa kiumire hagu thio moni uria hari akugera na muthie mungeithanirie. Githitiguo? All right. Thank you so much. Woku nigwa kameme ga yukamo igita valira ne tavalira. Ya jajo ucio ne nyina wa Kenovia gachoke mwana worire o miaka yo ndakwira mwaka wa ngiri igire one miaka 22. Miaka 22 te miaka menini na nejoe gai ariogiteini message si nyino dadi na be na gushidoma na mudo gwitwa gura wa theka uroiga ukiri chonjo na theka kwina vitima ugeitheria munyere wa waya na mudo gwitwa fita goigwa all the magaitherie umere ne tumedeta guku gwa kameme kayo kamwige. Mudo ogwitwo vuvi wajira bene ukirire otene asanti sana. Thank you. Mudo ogwitwo mukurino karwege ne ukirire na wichonjo nduri na uru na wajira gwitherie mahesh no gari na wajira te kura yake ya no muigire habne hega mudo ogwitwo mukurino karwege. Mukurino karwege ne mwojoria wa makuria bypass uyu ni wa transport. Na leo theini wa studio ya Kameme FM na Kameme TV twina leo muhiriga wa akurino na nitumedete. Jason Mureithi. Mburi siake. Maito waiga wa ngodu na ke mwana ke waiga wa mburi. Kwa gilu ni kuweru watu ya tajirai. Ni mburi ika ni ngodu. Shire. Ni ngodu. Ni ngodu. Todo mburi theini wa kere ika nilore. Ona buri tikoragwa cie si na hadavu na tondu akuriru me hadavu na nimari mitigo miega ri ni ngondu to tugondu twa Jesu e na utiega ni e no sio there tugene njega e ni tiguo niguo niuri karibuni sana uko kwa jajo na akurinu wothe haria muri munatuthikiriria ndamugeithia na ngaithi cia mwathani Jesu ni mureithi mugeithi kemwe haria muri na mumenya ni tumwendete na ngai witu amweke maundu mega ni kuri githomo kingi kiria kia nguo ndaihu gitikoragwo gia kurino me acio ni kuri nyingi kanitha wa ngai othe na disciple inyuo the mugeithike na kanitha wothe wa Kristo hali ole adu akanitha wa Gatholiki adu PCA ACK mchano thiaga kwe Catholic so ni mugatholiki jega udera menya kavega to ni arone to na ene to na gita nyambu igyo hete guoko aya no ni togo gikara tukimenyaga ni wagithomo kiriku no iduo the turi ngai ni ndamugeithie na ngeithi cia mwathani ikereka ria mbere ri turi twarite muno no no nyende we tugithia na mbere na ikereka ria mbere we ukoro we mundu we na bia tondu besa reke ngwire ni thabuni wa ngoro besa we nacio mundu akoragwe sawa na nicio tukagira rucini ri guthie kugira ri ndenda wiki oguo I ndenda woe tondu hena mweke woe pay bill number ni 84 83 53 84 83 53 account name adikade mwakei ha amount ikiraiga na rimwe maundu makunie ni njue ni mekwagira muthenya wa umuthi we waya gukoro ni we gukoro we na shilingi 300 waya gukoro ni we gukoro we na bonus ya half a million
tukirikie ta Danieli eh gukorwo we niwe kuwa ya gatut bonus twa uko gatagati we ndukamake 84 83 53 account name adiga demo ke ya amount ikiraiga na rimwe maundu maku maikare mesawa yaro nituthie mwena na tuigwe ndwa ya aito ure meku gamaitu riu ri ha mari twa bitagwo gwite yeste wo masenya bura mase na bura kuma ku kuma maunaroko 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 ri niyo ihakuwe na njoro jeri yo mudu ageragwo o ihakuwe na njoro maunaroko ndi dathi no riu ni ndithi njoro ni nginyite no riu kuma hau njoro guthie maunaroko ri kuma hau njoro ri gukinya gutindu gukinya maunaroko no riu tukoragwo tukihuthira maunaroko twi handu hetagwo mathangauta mathangauta all right leo wewe ni mwanake wako? Hiyo ni mwanake wako. My brother bitagwo. Yejetago David Mathew. David Mathew. All right. Ni ugire urehe mukuru. Ni njugire ndemurehe. Niki kiuru. Tondu he my brother worire. Orire mwaka wa 2006. 2006. Etago na Daniel Gacoka. Na Daniel Gacoka. Na Daniel Gacoka no kurwa miaka igana. Are na miaka 12 miaka 12 na Daniel Gacoka na Daniel Gacoka ndo akaiga na kwa kumaito no gatano na to yane 206 meno yo no mukuru onwe mukuru makafuatana Gacoka ekura aoreire ku. Gacoka ekuigatwo cukuru. Mathangauta cukuru ya Narati. Ari primary kana secondary? Ari primary the master at 4. Aigatwo akangora handu hetagwo tofuti na kuthinie. Riu ni kundari magira. Handu hetagwo munanda handu tofuti ri. Ni handu hetagwo munanda. Niho ndekaga ndari magira. Na rĩrĩa ndarĩmaga rĩ akĩngora kũu akĩnja nĩ aingatirwo cukuru ngĩmwĩra baumĩre kamwĩra ngwendia waru ngĩrĩa banga mũciĩ ũcoke ũcoke kũguo nĩ mbeca ingatĩirwo mbeca ingatĩirwo na ndiarĩ mbia ngĩmwĩra umĩra nginya mũciĩ ũgĩre banga babaũ nĩ endaga banga wagũtheria handũ atheragia kĩrĩti ũcoke ũke ũkore twendia waru nĩgetha ngũnengere mbeca cia cukuru ũcoke cukuru agĩinũka na agĩcoka agĩcoka agĩkora mwarĩ wa nyina mũciĩ na agĩcoka na kũrĩa twarĩ nĩ handũ hanene kuma rĩu hau haitũ gũcoka gũkinya na kũu rĩu kĩrangi kũrĩa twarĩmagĩra rĩu rĩrĩa acokire enjĩra-inĩ rĩ ndakinyire kũrĩa twarĩ tondũ niĩ ngĩcoka kumĩra tondũ kwarĩ kĩndũ aramithi ngĩcoka kumĩra Jumamothi rĩ ngĩrwo nĩ okirio hĩndĩ ĩyo Juma ndakinyire rĩu nĩ ndaumĩra rĩ wiki ta igĩrĩ ciahĩtũkĩte rĩ kwanyitagwo ciana na igatwarwo moro borithi njĩra ya ciana nĩ ndaumire ngĩthiĩ police station ni hau maunaroko ngĩmoria kana nĩ manyitĩte ciana wiki ĩyo makĩnjĩra ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ arorire na mwana rĩ nĩ ciana tondũ nĩ iranyita gũndũka kũmenya kana mwana nĩ manyitĩte makĩnjĩra wiki yothe wiki ĩyo ĩrahĩtũkĩte nĩ yo matianyitĩte ciana na ciana iria cianyitĩtwo igatwarwo moro rĩ nĩ aciari ao nĩ metirwo na magĩũka na magĩcithia ũhoro wa ciana na magĩkua ciana ciao rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ wethe mwana na ithuĩ twethe mwana tuona tũngĩona riboti yothe rĩ no tũkuĩre na twaga riboti wona riboti nayo ũkũtwĩre ngĩgĩthiĩ ngĩthunguka kũu kĩrangi nĩ kũndũ kũnene kwĩna andũ marakĩrĩma ithũnũ na ngĩa maathai nĩ mĩgũnda ya maathai ndonire mwana niĩ ndionire mwana nginya mũthenya wa mũthenya na ndũrĩ waigua ũhoro wake na ndiĩ ndaigua rĩu ona akorwo ndanaigua atĩ ĩhĩ Gacoka nĩ ona ũhana ngathiĩ ho ngamwaga ngakora ti ndikũmuona rĩu nĩ ndĩmwethete mũno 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 na mũkahoya tũkahoya ngai no tũtiĩ twamuona ngai we nĩ aiguaga mahoya ma andũ ake na rĩrĩa gwatumana mũno rĩ nĩrĩo nĩguo ũkoragwo gũgĩkia haya we ũratũthikĩrĩria gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna nyina wa Gacoka na Gacoka orire mwaka wa 2006 na oimire
mucie aingatetwo cukuru na wa miaka kindu 12 yari 12 igana ari 12 tondu ari wa miaka 12 mwaka wa 2006 uzine mudu mugima ucio ni muthuri angikorwo gicoki ni uratoigua gacoka sorry gacoka angikorwo ni uratoigua twina mamu wanyu guku na brother yaku ura gwitwo Madhu, David Madhu. David Madhu. No, we unatuthikiriria ndenda we wibanga na ihenya tondu riu ingota ni ciambiria kuneanwo ni ciambiria gutigituka ni hari andu thaici atano riu mathiite na bonus ya 10,000. Unawe ndenda we wike igira thiini wa Lipa na Mpesa paybill number 84-8353. 84-8353. Andu ambere mugwanja ni megukorwo magithii na 300,000. Na hewa mwisho ole dhina half a million. We haka gana ihenya. Thini wa 84-83-53. Atene do 84-83-53. Account name adekale ito wa K. Kana demo wa K. Ushoke hali haa mount wekirega na limwe mauduma kumaikale mechonjo. Ina waka shoka? Tokia liria kashoka hatha isi. Umuare liye. Uroleta kameneno. Umuare liya terezi kashoka. Nile nima mwanyu. Masenyabura na ndi guko kwa jajo riu ri ni turakwenda coka na muci na gekode kumenyana na kuri oke ajeririo kwa jajo gacoka ni ni mamu wanyu ndi guko wa kameme ni turakwenda na ni turakubatara ni turendo coke na muci tondu ni tuturite tuthumbukite twana ya Syria ona tona tarania tugiuka no tukene na twire ngai ni wega amanya dio muire mutiri na urunake hata ugisi na tutire na uruna wega shoka shoka mucie na washoka mucie tutire na shira soka mucie gacoka tutire na urunawe no ngishoka mucie no tukene na ngai no agwike wega ina gacoka Tuku maende ya mwana wa yuwa lirele. Nejuwe ni ogele ile maruwa maike. Maike. Na nejuwe ya do. Nwe kundekule ya do maragi ya wanaigwe mudu wake ya liya uruwa kiwe gati ya kaya ya gamwana gawe kiri ya te. Kwa na alio maudu maike. Ano mako igate. Maana wega. Ona wanerua uwe muru wanerua tea. Nari maudu maike negele ile. Ijuge ni gere ni kuri andu meragwo ginya ni medrie cia na kwa ngoma ni wana igwo guo we higa matu we nduka make na we ungikorwo we na mufango wa kwaria uru ratuthikiriria ringi ukaria uru hore we igie ciana ciene mwihiti na mwana mugikoyo igire no ni uri otamuri na gwiciara uru tikwenda kwa mwene ni tondu ni hunaga mwene amiroreire Tiyane siyuko siyake kuyo. Kwa kuhendria okuwa na mwana. Kana mwusi ya liya kikerera kiudu ni todu wa mwana. Doga adheka. Kana wali ya uge ya kaweni wewe kulera. Tawando dikiri onatumi ya kamto yige. Diri onatumi ya koto yiga naona. Ni pepa bagita kia yero. Kihule iti wa miaka hae. Noni dana usema niya na adu. Nide yone ya todu to yige. Mudu wa kehule githuri ya koi gaya. Nya doye kulera siyana. Ya kaya kie. Kiundu gicoka gikeharĩria hĩndĩ ĩyo kiundu no thubu kĩranyua wa mahĩndĩ kiundu kĩu kĩarĩkia kũnyua thubu wa mahĩndĩ gĩgakora mũndũ ũcio ageta ngai na mĩheo kwoguo nĩ ũndũ ũraingĩra wee wona kĩndũ kĩahanĩka harĩ mwana wene wehoera mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ngai ũreraga ciana tũtirakiuga atĩ mũciari ndereraga no nĩ ngai nĩ ngai wathagĩra mũndũ ciana exactly nĩ ngai wathagĩra mũndũ ciana rĩu nyine wa gacokĩrĩ gacoka mwĩna mbica Bisha ya tu manayo haa hali. Tuerode ingetaidia taudu ya huli tofa mire ituri ukure ajiali tutuka hulu na siyana. Tarekede mione. Na gweraka mudo kwetuo mudhomi taudu. Siyana isi nisi yao? Siyana isi yole. Ni kure ajiali. Tondo deona ni forte. Le siyana isi ituri. Nisi forte ya ni 50. Siana ri uchia kwa na sia my brother turi gwito turi 12 na 3 na ri na ciana citu murani tondu rono guo ri na tigo inyo murathi guo ciarithia kana kamwe ni wego tondu ko nyina woria
aciarite kamwe ri ri ndungiona ri no kumagangira maka ri we wito igana ni 10 na kamwe ye ni 10 na kamwe ri kuguo tu tu ha ha bere nda tu na tu na ciana ciao na tu ri no ne ni family ngima ni family guko thigu kukagio rugari mucio cio tara wona eh na ngai ni we uriraga tu ni we ni ahenaga gya kuria no ngandu acio ma manake no korira ni ni na ngai agataithie na ni wona uri ona hinya ri kihigada gya kugi Yes, that I defy. Never get all my nagri. Murray David or Icarago. Niji Caraga Muehoco. Yildraia Muehoco. Any Dracciona, who went to Anona, Anawana, Hevira. Eh, the Tuada Yasi di Siaco. Oh, Ireco, Sia Lutramoquiaro. Is your missing it all in the one? Dana, dear Messine do, Manigari. Any he did not know a Mugurino, Dana Mugurino. Eh daria mukurino eh no niwe wali the best performing the new group we dal now yo yakwedia niyo medagia kugo gwataka kuga atiriri muhorere ro uguo mwana wanyu ni ndimure ni ni naka kofia ga kire ka mukurino dali na kireba all right arafu au re tokia bise hau ane irwo rohio ati atware githaka atwarire baba ri rohio ru ni rwacokire rukioneka na ruoneka mundu ri onirwo naruo ri ugituika ni acokete agicoka ni yete agawaru agicoka akinyitwo mamini afuatagirira rohio ru no ndacokete borithi tondu ri ndathire ngikora rohio ri ngirwo ni mundu agikunyira muthuri wakwa rohio ru wina ngania rohio ru akuri wina ngania naugaga atiriri ndangienda guka hau erie o ri tondu rohio ni rwa akirika no rimwe mwana ni twatumite ruhie kiate arehe riu hara dere iro dukaini hari atigite tondu athiria kiuga jigira ruhie ruru nenge thigara nake mundu wa dukari ndamufuatireere ri anjirie we ni ruhie atigeirwo ni mundu nake ro nenge athigara ni ndakinya na hajoke na ndaigana gucoka ri ndafuatireere ra wanjirie horo wa ruhie ri anjirire gimufuatira kijira mundu ucio ni aranyitirwo ni aire waru gisoka gedie kura riforithi tondu we make munyitite ngihea no horo ucio ngirwa tiriri dananyito na mahitia mana nyanyito na kuya waru no tariki 12 ni meguko makihorwo ni kibaki hidio ni kibaki wariho makoro makihorwo ni kibaki ri wiki atia ni ugoka January uki umururi riu ni tariki 12 ri amohora go mundu taina tumihia tu ni mwaso kire kugana na mundu haya toma haure kuma hau neva January kinyeri niro kibaki arauma gitini haro gwitu gicaca haro dia janu ya haro ya madha ya cacha kai gucoke horere dani gicoka riu dia cokie gufuata ruhiuria kwa mundu wa rohio mutire mwana na tutionyanire na dia cokie kufuata ndu ucio tondu haro ya cacha ari dimenya ka mundu no horirwo ka mundu tu horirwo riu maundu makihana tamatu matamathira gweta kwali na mundu ugwitwo athime na tiro na nduru to kumwitia eh ni ni tukamunegera mwana kondo korea maini korea ngikorwo kuworeire ri korea twari magagwetagwo tofoti handu hetagwo munanda eh arafu ni gwatwikite ati uria wa muonete amuonete kondo gwetagwo orubao olbao leude to the leuden adware ya akwa marutaga wira macionani ni marame igwa na ni mambioya leu mweterere ni ngumurehera mwana ngai amurathime amen na mweke vega ni tukwananiria muru gwitu gitwaro moni ura mekuma wone gwakamemeka yukambo ingi angikorwo muru gwitu na Nathaniel angikorwo ura tuigwa gacoka haria uri please tiga kuhelithia mamua anywe guku na no aikare miaka meingi agekorwo ni ukumira mundu gwitwo Nathaniel all right leo ndenda kukuririkania ati muthenya wa umuthi ni tugukorwo twina kindu gigwitwo bike mo bike ino ni mutheba wa TVS na ni ya worth 130,000 na ino no igutaithie muno toro ni gukorwo ego facilira maudu maku ogeda komedia ni sidakwa ni shiringi girigana ya thate thini wa haulo umenya dhino ina shopping voucher ya 10,000 ndada wigire thini wa lipa na mpesa paybill number 777892 account name adeka bletwa bike ushoke romani na bidi yaku hale ha amount wikire shiringi 20 aya orira thina bena ko bid no uwe meke yaku irongerereka ndendo bid
waheo unique bid ukameiga ugetha unique bid yegi maundu maku maikara mechonjo duthina wayo na ina shopping voucher ya 10,000 Kenya shillings modo gwitwo chanlo to thieti rowega na jetereire guest ucio ngi niguo agiuke niguo to tutindikende tweno na muthenya wa Saturday ni twari na ihida riari ria magegania muno na ngai agituteithia na mheshimiwa mudo gwitwo takwatia anake aria he umwe wetagwo aria twari nao Saturday aria twari nao Saturday mwanake etagwo ni Ben kana no na ucio ngi wao brother yake ure wikura raya tumwitaga atia etagwo ni rarikanira na makoiga ngatho cia mwanya na tuture miaka meingi na turathimwo all right na the donor he mugeni ungi waingira na ngawi tuno ekumweka maundu mega na maundu ma utugi mundu gwitwo Ruth Karani asante sana Mother Ngige asio methini wa Facebook Faith Waboi Joyce Godho asante sana Jacinta Kamau muroiga mwichonjo na jajo no kumudu muramudu wa jajo mdogo mdogo aya leo gishoka mweno yoge reda leo woka kukunegera kedo gwitwo ingotole siyaku iria si theini walipa na mpesa pebi number 84-83-53 account name wadeke demwa kei amount wikire shirigi igana limwe 84-83-53 account name adeka demwa kei nekikito ya rora ikarata mudu wa amelia baki Mwisawa? Aya. Gisho kamuena uleoge, nguwetu wali na mwale waitha wito, gulirikanie kore ya kwa Farm Hall Ventures, kwenye na brotis ya 50 by 100, ni kore ya kutuko uwetu wa matu, ya mwenye wansata ni kuwale na kituwe uwetu open day. Hale ya kivandi ni Masinga Bypass, ni uwa brotis isi kare hile farafara ya rami, na shirigi ni girigana ya mirogwe tano. Na nao ule haki oroka hora na meri ya tada tu, kwenye na mai, rogiri, dhitima, hei, Uwa kiri kuwega. Nila uwaedhi na abeno 0704-000-333. Mauduma kumaika na mechonjo. Na mudo uwi tuwa Maiko wa gadeti aloiga meha umaika ire ate natumia ake eli. Maiko. Alright. Maiko ni uwe chonjo. Haya. Mwagwa wake kabula ni jetari ya kumenya maudu mkurutuka ya mudhikari kwa uo otu tumire message ni uo tethome. Aya. Eo niye gishoka dira waka kwa bili ya kunea na ingoto rena dira we kukulirika ni yale utuwa shoka ni hale ado amaga na matatu na adua bonus. We ulio weka waya pay bill number ni 84-83-53 account name duwadeke kei hale hama undwe kila igana limwe maudu maku maikale makiri chonjo aya mwenori ogite shoke my sister mwena enkwe mwena wakuita guwawu na ulu jitago Grace Duta Mugure Grace Duta Mugure le kumaku Lemuru Lemuru Farmers, eh? Yeah. Farmers ni kule kwa kura kona gurwe? Kana? Ni kule kwa gurwe kule ya Lemuru Towni, uhoni Farmers Corner. Farmers Corner? Yeah. All right. Leuli, ni uro kile? Ni kile ya kule heguku? Doka huku ni uduwa my brother, walire 1982. 1982? Yeah. Eta kuwa u? Martin Kariyuki. Martin Kariyuki? Mugure. Mugure. Mugure ni mamu wanyu. Leu, Kariyuki ya waka igana? Ari wake ere, ni diari musiare. Duari musiare. Iwe ni yona ni ya ite tu duari musiare. Wewe wako siyaro ole? 1984. 84? 1984. Wewe wako siyari zuhede ya angaragu ya katirikari. Nguisiye ni kuigua wa yuwa. Ni kuwale, getuwaro na kuwale ngaragu ya katirikari. Mwenye mutigimanya. Mutu wa kathirikali ni guwa kile hede wa waeru. Leu guwesiri ya hede wa mamu wanyu. Kana leu ni hede wa kifaga kwa leu ule mewe. So kama le kehika. Leu guwesiri ni 84. Kwa duwezi jagawe wa 92.
92 one kuonania aciari yaku mari oro thukuru no wakiri oho tondu ni gwabangitwo ngai yaku uyu no tano bodaini ya mamu wanyu tukugaga ni miaka mingi na ngai no agiteithetie andu ake na mudu gwitwo ni nyenda kwareria andu aya niguo mamenye kundu ngai arutite andu Grace Duta mugure aretha mudu gwitwo Martin Kariuki mugure brother yake na Kariuki aiganaga te hendio ari na 7 years 7 years karikana kahi Kariuki orire ku orire school nursery etagoro the mito nursery school egasui hare dagureti hakwe na githima Leo mudu gwitwo Kariuki ri kura gwake ri ne leo ha 7 years ari nasari nathari yeah ne kuma imaga thukuru we asa ari sukuru ngeciria ngwicia mari break time tocionekaga ni ta thaithano agiriro ni my auntie ari sister ya mami uria uria ufuatetwo ni mami etagwo Los Nyabra amugera sukuru re okay atana this school ne athirete kuria makomborete akiuria neiba no nyonere wagoci wagoci ari mutumi ongi ateo neiba akimwira gwake ni ku riu doi kana ne athire kwa wagoci ati no uri ungithi kuma gwaku jokore o mutumi uri gukuragia gwaku murango ine akimukora murango ine akimwira ona muno ndiuma na fata na wagoci ye nyuma na fata na Rose mugure nake ne ba akimura kwa mugure ni guku no ndari kuo athire we oyu no uroria kwa Rose mugure sister ya mami etago Rose Nyabura na katoi ni duka gwisira dako we no na ni broti mitarada uria ri neighbors ya Tennessee ari kwa Rose mugure ni ku we no ndari kuo athire wira na ekahiga kigetago Martin Kariuki Yesu kuru akimuria sukuru kio ndio uria sukuru etago ye no ina hau gasui na akimuria nige guthite nige guthite riu mami ona ndakiwe uhoro ucio ati sister yake ni egukite utuko agiuka thai 11 akirone ni boy ukuragio ni my auntie atiriri uhoro uyu ati na niki kari ukiatano karaji ni ciana cia tene cia inuka karaji mucie akimwira ndano karaji na mami akimuria na thai ni thai 11 na ndari aroka ati akiambia kumwetha kijiji ku center toni kuma ikaraga ndu eta uhangurwe amwetha ndonekire ati makiraro makimwetha the following day agithigitaru tata wanyu no are tata wanyu ndiwe ati ati ona ndoka kumucerera na ndoye ku no ati ikaraga ngongu okay dina statement cia uhoro ucio to mathire nginya forithi rei tata wanyu niwe mwa suspectire kanu wa suspectiro no wa suspectiro na kinyitithio kan ni ari na ciana tata wanyu eni ona discorete okuoni ngiciro anyitithio ri ekuga atia kesi gikutokoro gikuyu forithi ona ndiende uhuru wa kesi weta ate kuga atia okay ngwicira ne tekerire eku ndetekerire kuria kukirehwo kana kari school kairetu gakiuria kana no kamenya no urakuire kiki gakiuga ate me forithi me sisters ithatu mami na sister ge yake na riu mukui wa mwana ri kana koririo ni judge mwisukuru no wayirire Kariuki gaki tumunyita mutumi uria nguo mutumi uriku my auntie akiuga ni uyu na gwesia ni mukoragwo munyitita mwaki tondu ndaiguo ngimwita mutumi uria mwaki ucio uri oho yani hena bitterness letiguo kavakwaria ma tata wanyu akoragwo okay doika ina kuri akoragwo tondu ni ndimoye no 1998 re mamito ni ari amuona gikomba na mamito ni oikaine gikomba tondu ni arutaga wira gikomba ri akimunyita mari na my sister akiugarufu andu makiumbirira akimera mutikamuhure ni my sister gweda nyito tondu kiria ndirenda ona ndirenda we ndirenda mwana wakwa no na andu uria mombagirira uhoro kugo thigari ni cia mateithirie na gitoro ka mukunji ni ubi na mberagire anyitiro 1998 kwi August kwi Friday mami akirwo me ka mukunji ugo ka mandi athi mandi ndamukorire tatoe wetagwa atia Rose Nyabura Rose Nyabura
Rose nyabura fiyo fiyo ni anjina mwana mamuanyo. Ona, niwe osoke tuwa ni mami. Na kaikuwale rome na beini wa family. Okay, dadho mama rata di mama foridhile, nidoni reheha domari na rumena. No niye deto isi odia siwewega, no heha domari na rumena. No mamuanyo dakireho? Akwile 2017. Yeah. Ida tia jeti ejajo. Mm. Okano loro waku nidilo igwete, nidilo igwete, kugerera jirege, okano loro wanyo. Na gakirigwa atiriri uru uyu wakiumire ku na gakiuria atiriri ona mudu akire na uru na mudu ri eh mwana ari ugukumuria ki riu iyo ni ndeto kwanyu moimite ku ke humo maimite ku mamwanyu maciarirwo ku gitaru eh nikuwa gwasu suwani nikuwa gwasu suito noti kuwa gwasu suito suito ikaraga nyahururu nyahururu ee tono na hideo my brother kiurali maikarago nyahururu na muanyu ne mavi ya nyahururu kana wene wanavi gwasu suwani ee ona my brother orali malisi ya naigiri hideo kwa na my sister kugo my sister atu aliru ale kuhu ale nyahururu oo dolori ya terere hale adeta dago kane rere mudogu etuwa rose nyaburale niadhiyaga wasu suwani tui kana niadhiyaga no odojoe he orure mamito niari natofia tene kugo niadwara mate idhagi ya siyari ya ugo kila hayage. Alright, gwishiria ni murathikiriria rugano rwa theini wa family na charo zio ne biora gwithie na itio na gioriwa gwataka kuga weki ru ni rugano thikangireithie na ngageria kuragia na tugeka uchunguzi gakiri gwatiriro ona mundu akiri na uru na mundu kana mwale wa nyinare mwana ogukemuria ke we urathikiriria na we uratwirorera ni gwenda ona wiki mugabo waku kuhitukira 20014 na nonye de kwaria mutumio gwitwa Rose Nyabura riu ni njuwe riu ni ukurite na riu mutumia uretwa cucu kana ugetwa cucu ria keri nonye de agikorwo ni uifiu mwana uyu gwitwa Karioki Martin Karioki kana Kiki kuria athire tafadhali nonye de uhoro ucio riu ni hinda ria kwaria uhoro wa ma niguo na wi uhorithie no rieda tu gukuririkania we na we guhorithi na mbeca ciaku to riu ni hinde kimajika kireda kurekererio nira gutuma thini wa lipa na mpesa pay bin number 8483538353 account name adika demo okay amount we kire shiringi igana rimwe maundu maku maikare me chonjo shiringi giri magana matatu ni we ciehere cietereire na he andu mekuongererwo bonus we wagwira munyaka ugwira bonus ya 50,000 ni sawa na ya mwisho ni 500,000 Kenya shillings. Paybill number niyo 84-83-53. Account name adika demu wa kei. Amount ikira igana limu wa mauduma kumaikare mechonjo. Mudo wito charo. Tudhi mwe naolea. Mwari wa hivyo hito. Nonye de walirie Karioki. Nonye de walirie data wanyu. Nye juga katiriri. Wa veno ole. Ole hagiru wa kei? Veno. Veno. Na nye kuligana ule adai gwile horo wa aruga noro wa Karioki hiri. Horosio no adito heire no ngai akiriro mwega no Karioki ni ni njugwe Karioki ari omwoyo oguo mukoragwo mwitikitie na Karioki ni akuoneka uyu niguo mwaka uri ngai afangite Karioki koneke amen kwoguo Karioki na ndunge karithikana kari kanini ari ria Karioki riu my brother Martin Karioki ige kwihoyo hario ri ingienda usoke musie tondu thutho uyu ni maundu maingi muno tuonete maige tondu ona ure watigite mwe kwanyu ni akuire ithuo no ngondu twi no twende utukuhiririe ni undu wa maundu maige muno tugereire onya de waleri ta tawanyu mwaleri esiugo mwere mwere ro ngenda kumwira ta taros nyabura ni gwedete ni gukoro mwaciana ni irona mami witu no nyende tutwire kuria wendirie mwana witu na no nyende uke tondu ona no ngoragwo na ruo ni gutwika na mwana waku akwire na ndungiuka mathiko na ithu tutikoragwo na uru nawe na tondu kwanyu na kuindo nyingi no nyende winuke niguo gairo indo ciaku mwina ciana ciaku na ciana ciaku kwiciria no muonanaga tondu ngiaria nacio he undu nyonaga ni muonanaga Karioki ne kaukanini ithitikara kena kena furana ura no sister yako itago Frida Wajiko Karioki ne kau na kariga 7 years 1982
na Kariuki DNA takwa nitwirega gukoro tu narugano oro haha ngwiciare tano ruciya niwe woyaga rukohoro wa sisters mutumia akoya mwana wa sister yake agathie akamutwara children home agacoka akamwedia mwana akagurwo moro dali uhoro wa mwana mwanake ore atumwitaga tya mwanake wiho na nijuwe nirarumirira na nyina aramwonire mundu mugima narutaga wira kwa county ndonire nonire riu kuguo maundu mane mahanikaga na jugaga o wihoke we mwenyewe tu na wihoke ngai tondu mundu wathe no aguge kiundu na kiragwo wanyu mundu gwitwo tata Rose Nyambura ni ihinda ria kuburanira na kwaria uhoro wa ma nino nyende waririe wethe ciana ici angikorwo ni uyu uhoro wa mwana no nyende mwanirie na ciana ici na Kariuki ayiko ni uratuigwa Kariuki wa mugure sister yaku akire guku na mbica ni ndamekira theini wa Kameme TV na niwe yo ha ume na sister yake tagwo Frida Wajiku Frida Wajiku ino cio ni yake hurukire all right niwe ndura guga atiriri wira na watu tigira uthie mwena uria bisa eyo runu twa capture na ukindu kire tugwika twa fatara anything ni tuli gwitaga nginya Kariuki akoneka. Thank you. All right ino ni tafalira ya jajo na maudu ni maingi mahanikaga na gwiraga andu aya maguthekagia ona mundu wanyu no akuonie mwaki mundu wanyu nake no agufangire kiundu gitari kiega koguo nyenda ugaikara tu wihokete ngai ndera gutigira mundu gwitwo Dan Wainaina aguthomere mohoro